Twanyiha muno rucini rwa umuthi tugigutugiria tugikwambararia na tugikunenehia. Thengio ni gutuhe mweke utungata-ini wa rucini ruru. Ndaita thakame ya Jesu Kristo thiini wa kigongona giki gia Theophilus Church Githurai 44 githerithia kigongona giki na gukiamura na mwaki wa Roho Mutheru. Ndatherithia macini ciothe ciri thiini wa kigongona giki gia Theophilus 44. Ndatherithia kuma thome compound thiini, gate ya kanitha, mirango ya kanitha, dirisha cia kanitha na kindu giothe ciothe kiria giothe kiri thiini wa kanitha ni ndagitherithia na gukiamura na mwaki wa Roho Mutheru. Ngai witu twamurire kigongona giki, tutherithirie kigongona giki, magongona marutitwo rucini rwa umuthi ni aria metuaga ari na ari ithe witu na tio. Ndaharagania magongona mao marutitwo moru, magongona mothe moru marutitwo marongoreirio kigongona gia Theophilus 44 ni ndamaharagania, ni ndamakanja na kumahurunja na kumacina na mwaki wa Roho Mutheru.